Dai athuri dai dai kire njaga dai dai bururi twage ma dai ore kire twacemania haha nigetha tuthie na mbere kuhikania ore muthuri ti mwora njugu na twiraga ithwe twike makiaruriri county 48 niguo guko kire county ya diaspora no ithwe twi sub county ya Stockholm and ko Sweden riu muthi uyu nie ndigithukua muirani na ndi mugaciko wa mbare ya mathu na marika meri mawathani niä ndä maina na mwena å yå ndä na må thuri wä tagwo wa bå rä wa munge na nake mwena å yå ngä ndä na mwora wa njågå na nä itanamba gå thiä na mbere nyambaga kå ririkania andå itå kå rä a bå rå ri itå umä te tondå nä wega må ndå akemenyaga kå rä a umä te na kå rä a arorete na ningä akamenyaga history yake bå rå ri itå wa må gä kå yå rä wanjä tie the present day county ya Narok kuria Narok ugokira kuria Kajiado county ugokira Nakuru county ugathi nginya Laikipia county nginya wakinya kuria Samburu county ikuria Garbatura na niguo mugikoiga kari matura tondu kuria sub county county ya Samburu ri nikuo andu amiru mahakanite na kiria na Thamburu riu ithue turamba gucokeria mbere aroreri itu ngatho ara matwiroragira na magatuhe feedbacks na magatuhe maoni mao kana magatuhe topics iria turenda kwarĩrĩria na tiga nĩ inyuĩ tũramũcokeria ngatho mũno na twĩnyihĩtie mũno na tũkamwĩra thengiũ mũno twĩke makĩa rũrĩrĩ gũkũ kaũntĩ ya 48 rĩu ithuĩ ũmũthĩ niĩ itanamba kũrĩa marĩgu ndĩrenda mbere kwa address mũthuri wĩtagwo ithe wa Ngena na nĩwe mũigai wa Kenyatta tondũ rĩrĩ ndũngĩaria ũhoro wa bũrũri wa Kenya utekugweta muthuri wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta utekugweta muthuri wetagwo Dr. William Ruto utekugweta muthuri wetagwo Raila Odinga na ngewe mena hau ũguo rĩu niĩ rĩ mbere ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Uhuru ithuĩ twĩ kĩama gĩa kauntĩ ya 48 gũkũ rũraya rĩ hĩndĩ twakũririkanirie na tũkwerokamu handshake yaku na mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Jaramogi nĩ Raila Odinga na ithuĩ tũkiuga tũra support 100% handshake tondũ nĩ yareheire tranquility na ĩkĩre nginya stability thĩinĩ wa bũrũri witũ na ĩkĩre ĩkĩgũithagũithia kĩrĩa political temperature no Uhuru he ũndũ twagũkũconĩte atĩ tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ Raila rĩ mũkĩ handshake rĩ ũmenya no akorwo akwĩhĩndĩire na ĩyo nĩyo mbica ĩyo yumĩrĩtie tondũ rĩrĩ tuonete mahinda maya mathiĩte rĩ mũkoretwo mwĩna thogothano mũkĩrehanĩrio na mũnyinyi waku Arap Ruto mũkĩgĩa na kĩrĩa na ngayũkano rĩu ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Uhuru hĩndĩ ĩyo mũrathire gũcemania na Ruto rĩ nĩ ũrekire ũndũ mwega mũno tondũ onayo rĩ nĩ ĩrarũire temperature within the Jubilee family tondũ rĩrĩ Uhuru we no yo rũithĩtie mbara ĩno yothe tondũ rĩrĩ mbara yaku kana advisor ciaku rĩ matiakũhete maũndũ mega ũrĩa matariĩ tondũ rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ona deputy waku ona ũngĩkorwo ndũramwenda rĩ Uhuru wambire ũkĩ disregard andũ arĩa magũthurire more than 7 million votes ithuĩ tũrĩ haha tũrĩ amwe twokĩte nginya Kenya gũkũvotĩra rita rĩa kerĩ Uhuru ũgĩthiĩ ũkĩenta itua deal no to tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũndũ mũgĩrĩ na nĩ ma you need wĩ hau nĩ ũndũ wa the sake ya country itũ rĩ tũgĩkũhe that leeway no Uhuru ũgĩcoka ũkĩdevelop matharaũ mangĩ nginya elected leaders othe a Jubilee ũkĩmauma gĩtĩo na nĩkĩo gĩtĩo kĩu maumĩte rĩ nayo mbarĩ ya ODM rĩ kana NASA rĩ ĩkĩanjia gũ take that advantage na nĩ ũronaga nĩyo tũkinyithĩtio haha tũkinyithĩtio nĩ tondũ we nĩ waumire gĩtĩo andũ arĩa elected leaders ũgĩcoka Uhuru ũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ mirioni mũgwanja iria cia gũthuria gĩthurano gĩa kerĩ rĩ through the elected leaders rĩ nĩ wagĩirwo gũka harĩ o mere atĩrĩrĩ nĩ ma niĩ nĩ ndaenta into a deal na mũrũ wa Odinga na maũndũ matariĩ ABCD it's never too late Uhuru wa Muigai ngĩrĩtia ona rĩu kahinda-inĩ gaka gakinyĩte rĩ na nokĩo hĩndĩ ĩyo ũrathire kwĩ obici ya Ruto mũramaria maũndũ marĩa mũraririe rĩ maũndũ mothe mathũka Uhuru nowe tũ blame-aga
na niwe tukwira atiriri urenda kugia na legacy legacy uhuru ndungimigia na ngukwira oguo free of charge utabite kure stability yaku we na Ruto uti legacy ukugia na wathi na mbere kana wetikiria Ruto antagonizeo ri uhuru gutire legacy gutiga na kavaithu tukwiraga atiriri muthamaki we njaga at the king you are naked tondu ithu twakwiriri atiriri gutire kindu turenda kuriwe ithu gutire fewa turenda kuriwe ithu gutire andu maiga ati marenda guikio mbere ithu tutirenda utoitie mbere ithu turakwira uria kuri riu uguo ri ithu wangina ri uguo rekire ni wega muno is never too late no ni no ngwire uthie na mbere kuripe uguo na nigetha riri ungikorwo muthenya urenda guthii wa mweri inya ati kuheana the state of the nation ri oniguo gathii kurugamia ma minister ri ona ma minister aku thurite uhuru ni awana muno nyonaga gitindo gikastigetie akionjori munya no ndigo akihutia macaria by the way ndio nikio ucio ndahutagio ucio ni kuria batahutagio that's a holy child na ni tawo ndamenya ni uravuta akionjori wira ri na ni uravuta nginya mundu ugwitwo mundu ugwitwo Rotich wira ri na ni uravuta mundu nginya Cherugoi ni ukumuvuta wira ri nginya wa Marwa ri kari muhaka uhuru uputetwo under pressure wethithie andu umeherithie wira ti nigetha utuike ni uraperform hindi iyo ingi weherithie Charity Ngiru ukieheria Kamau ukieheria Kabi Kazungu asiothe riu ningi urenda kuripiti uguo ugikoyo niyo legacy yaku iria uhuru urenda gutiga reke ngwire mundu wa ngina o uria Kenya maigaga na ndirakwira ndinyihitie muno na nguhete gitiyo haha ni gute turate no ningi ri no wi redeem gutii mundu tangi redeem ugika maundu maria magiriire na niho ndakuririe atiriri no wanjiku advisor waku tondu ukoragwo advisetwo ni elites are businessmen are magwikaga ati uguo na riu nake ri ngirikirie hau ri reke nake moro ajuguna ri atutwarithie hau hangi nake atwire uria atwiraga atiriri ni kuhigania turohigania thank you muno githuku wa mwirani thank you muno wa mwirani wa mbunge twi haha o ringi kuhigania na gukurania hakiri tondu uguo thukiuga gutiri mundu rume njogu na oria muthuri oiga haha ugwitwo wa buriri iga atiriri haha ri haha tutigate muno tondu ithuothe turi andu agima na gutiri mukenya ucio ukinyetie miaka 18 utoe raiti yake kana uria agiire gwika no tutwaragwo ni maundu ma gutwarwo corruption tugatwarwo kuria kungi na nyambe support muthuri uyu itarathie to my point njuge atiriri well Uhuru is the president of the Republic of Kenya. And that one is undisputable. Utiyo do tike agiwa te no president wa Kenya. Na hatiri eri. Ne Uhuru tigara irone da ukare gucuhirira ri. Na riu ne ikanga ri. Ni no amata tu ri. Riu how to tiyo do to gwa twaririri. Riu bagia mata tu. Wa second in command ri. Ne William Samoei Arap Ruto. Na hatirio na discussion hau uguo tondu munyitithanitie uguo uguo tumenya na guturageria gutwarwo ni urengo kuria ati twike ati namba tu aguthuo ri it is you Uhuru as a president who is being fought no rahurwo umenya hatirio na yaku gati ati ni Ruto asa mwathire haria mwipea na mukaigatwo hau mwipea yes Ruto okoneka rugama 2022 ri which we think is capable nake uria karehe deputy wake ri makahurwo mari andu aya mepea uguo ri Uhuru andu kaherio ni mundu haha no urahurwo no urahurwo ni bare yo ni bare ya Raila na ODM na NASA manyitanite magiuka haha gukwira atiriri haha mundu uria muru ri we nduri muru we muthamaki nduri muru na paturu we muru we ndagukuria atiriri mundu ri tanire na ciana athuri ao the mena ciana ao cia maciarite cia ihie na cia iritu mwana waku mwa ngituika mwiciri athi angitwarwo igoti-ini no nginya ukamutwara igoti-ini ona ahitetie turonire Jackie Marumbe haha ithe
ginya mugage hagi yone ya nyita hagi gukirandu ara anakira turaga metaga lava si aho ngu umenye lava waku wa mbere ne ruto itumbe atora keki ne ure he ruto ara guthwo ri ni mwana waku urahuru. So you adopted a corruption wa mwaga ne kire to ni mundu corrupt tumbe hau tu yate ri advice ara marakwira ati witikire uria guthwo na ukare guika ati ukare ko modivendi ri waire ko modivendi tondu ona mutumia ri ura twehere gwa ciana ri mutumia waku age kamahitia in public ri ni omo supportaga no kamenya mutumia ucio tondu waruma na ni aria shita ri uguo ni mutumi mwingira nyoba ugathi ukamwira ati ri we ona tondu ku supportaga mama hari akayo menya ni woko hititie ugo ni guna ka wagire guturiti ruto tondu no ayiko ni corrupt ugo turero ni corrupt no no public ni ukathi ukamu ukamu defend no mwaso wako na bedroom ri ukamwira hey brother ana ugo na ari agi akuria na ari agi na ari agi kamera ri iwo the ri mwito ana tu yakwa ni go defend ri ko ri public ni no to akinya haha ri wo menye ni ureire kina ureire kina ni ureka uruna we mose sukuria ni ugite kenua kiingi muno wagire kuhora horia uri ungi ni agire wa ithu turu agire kwario uri ungi ndagire kwario riu uraru mu nginya ni aru matani elected aka foko ni maji ithie riu gukira na to roka foko waro kira ri na ri agire na ti kama kwa wiki ni we I'm just quoting a foko in good guys true eh adwa ke be ukira maji ri ku ruma hau gu riu no ukoneka na ati ri you are even lacking support in your base right now na dayo uhuru reke ngwire ma tondu I support you or what did then wasn't through umothe Ruto is more powerful than you are. Yes, Ruto is more powerful than you are. Ngeria kurehera irocio as we talk umothe ugwo then wa kiabu mureje kumurehega kuria nyeri ngeria kumurehe Muranga ngeria kumurehe Meru one uria kuhuana the ground is with William Samoei ala Ruto. Exactly, tuende kana tutiende riu ri okwa ni muici ri omenya uici umwira atiriri haha ni uya akinaya haha ni wikite onai otagi kihoreria I tondu uria kurathi ri gutirathi wega tondu nie ndakionekana haha ABCD or else ugo ko kamu support haha ri gwini public wa soka mwathie bedroom ri ukamwira atiriri Ruto aha ndura ndwara wega tondu riu ri ni kinoti ndu muheta wira haji ndu muheta wira no the map pointete kuri we but don't make a mistake uhuru muigai wa Kenyatta kwajeria ati urehe in public urute your deputy jaga it will be a political suicide. Mm-hmm. It will be a political suicide no menya ginya ma minister ma urathi ugika ko ugwe ABCD ano ni kora mara ora no ore ruta jaga adwa we na onyoba. Don't think that you are making a PR. You either you fire them. Yes. Or you tone down ugathie kuria we wathie bedroom kuria muthia nao ri micamania muthiaga ri mukamera atiriri we kiunjuri ni uiyite handu fulani wegania ni uiyite we ki riu tu yandu ingi muno kuguri maybe maana akicu ni ndu akiria but they are not in the limelight otoguo muthuri aiga haha ri macaria guti mundu urari uhoro wake tondu maybe you go to a business deals and the like but do something that is very positive kurega kwaria in public. Tone down who says your own ministers, your own deputy president. Neja kore ruta. Wa kere ne kwada kwalia uhoro rani hogurekeria ne uhoro wa minister wetu Munya the former governor of Meru. Oko dirio nike muthondekete na uhuru mumenye is a flop na ni mura ni point murate uti hedo ngitwira atiriri ngari tutikarehe Kenya. Ate gari iria sirere hago ne gari jeru na ne iria kurenda sireho ne gari ici ditu tina sisi I don't know how many murenda adu othe maiye toria adu a Kenya acio muraiga ne maiyete kuria NIS ya ne maiyete uhuru acio rakusi ni undu wa corruption but rothe matwadithagie gari nene. Make it simple for Kenyans to bring vehicles in Kenya. Continue. Make it simple continue for business people in Kenya who are doing vehicle business, manufacturer. I think all of you are manufacturers. You to order it to how we go. Eh, how do I hear Volkswagen? Because they know Kenya. Rino, tia, kunano tutoa kuni. Tutoa kena mono.
na pijo tizo zio de na macron masio de no ri gari te keria gari singire kenya tondu wa rira ndu theri maenda guthie ukwaja twina andu ma akwira tondu tire na ambulance thini wa kenya tuga andu marawara gari ya gwa ni bahau gakari kagwa kurwa twara mundu rwa rucio kiria aro ni boda boda ri gugo mundu ukomete ni ko ni boda boda ni arekera dio gari yerewo ya second hand tondu andu the tia tongu ugo munyo ugo renda uturehera icio ya utwira ati gari cirehwa ati gari cia miaka igana ona ati ni cia jeria ri twite kina icio cia miaka na miaka 10 no ndio uturehera ati gari cia miaka 3 ona goko suida ni gari cikiumaga ciuma Britain ciuma US ugo sisra ikaima uko Germany gari cirarehwa uko gari iguru I'm not going to be able to do it. Aragaria kurehe Kenya tondu tuhego indo guku ringi tukarehe Kenya ukarehwa mithikiri fulani ugatwara Kenya ati ukareherwa ki turagita turia turathondeka barabara icio ciragurwo guku na kuria kungi ugacokera mundu ucio atiriri munya no uraigiri uguo ati cicekagirwo guku kabuni cia guku ri cirangi ni tondu riri marehia ngiri magana matatu Kenya. Kenya, Kenya money, extra. Do rehete shipping na everything. Zirare yo oku wate. Modu wa shoka ni kekira igira. Modu wa karu kama hale ugo tawo shumeni. Ano ya kira kira igira. Na hito yo erosi rogi yo lutu wa mudeja wa muwe. Na bere tura hae hano ituwa Kenya goko. Mawira. Makaru tawe erosi yo na goko. Makari ya besa isio. Nige siya diye nige Kenya re. Ikari yone ya Kenya re ameku Kenya. Unike utu kete te re. Haya, hemu zo gore roga maga hale ogu woye. Akana wa container yone kira kira igiwo. Kira igira ogu na akana jesta na kaiga ABCD. Akana ya giri magana. Kenya money, giri magana matatu. Giri magana matatu Kenya money re. Ne besa, sigi adeka adu dhate. Mari hago giri. Ikomi umwedi. Watera adu, munyo ratera a Kenya weira. Aria me Kenya tira meru raya. Wira, ewo siwa alu tuwa nemozo gwaru. Wame tahagu wakare ya giri magana matatu. Mudenya mugima akare agiri magana maigana wiro cio no rutwo mwiri mugima Kenya ni andu mariage besa mweri giri komi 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 ogwo ni guthondeka turathondeka bururi kana kwendia turendia bururi no nginya tu uri ukiuria kiu no ria tu turethera wira kana ni gwira turamatunya yuthi to ni yuthi rutaa wiro cio ri urarutu haha ni muthungu ni urathia sa gukuna ande hodeo ni makirugamira hau ati container gikati erugamirirwo ya mu Kenya njoi erugamirwo hau ni muthungu akare ya giri magana macio tena irare yagirwo Kenya riu na haria turaiya nigu thoreka twathoreka bururi kana ni kwendia turendia bururi gutigira hau na ni negera muthuri ti ogoro wa ega mudo ti ogi mudo ni ithwa munge haha bari ya mubura kinuna bari ya kinuna ndi mubura marika meri mawathani ndi maina niere ke ndimwire undu umwe unimuno nile Museveni mena Kenyatta. Museveni nile ni ya rara kiyo horo wa paper mili no ita kwa ebuye. Ebuye, arau garuta wa maratadi Finland. Unimuwe ni ya rara nikonu mararu maga mori yo ajo. Ida wakina, ita tikonu mararu maga. Arera kwa teriri. Na ida wajo mwake yugi dhia, we are planning to revive that. Aikarete miaka higa na impawa. Miaka mogo wa jena, na ita rathi koni na ikomi. Museveni ni ya rara toru mile. Haratwiriria atiriri inywe Kenya ni ri mutirari baivu kiria kianywi in fact we guka mumuhe handu ake athondeke plant yake rehagire indo cheke tondu thirikari ya Kenya ni murimetu reke inde mwiri undu ngi na nyingire ona in fact ni drazi kiririe mutumio ugwitwo Kate Waruguru by the she's good that woman nyakinyweyo ikuo muno in fact ona ri dresi dagia ri ni ndamonete makirwa na mutumio ngi nyakinywe ngi ku MCA ni ona dedakwa dedicate the story of the slay queen and the calico
etodo dabite kona tari sile queen yoguo e no nyigenya kenyo ketu haruguru ni ona ndi haruguru utete bau maruguru mothe makorago me fiti ni ona nyakinyo ne duiri atiriri ni ngumituga dali yakwa ya politics todo ni drone there is no other woman in Kenyan recent times for the last 10 years gutire mutumio ra uraizete to the top like Kate Waruguru. Ona mutiga ikomweta ati Kate Waruguru eta go Kate. Kate Waruguru. I like her politics and I'm in her school. Todo nielire Orengo off. Do you know any Orengo? Yeah, she told Orengo off. And I want to back you as a woman rep that you are one of the best women politics right now for the last 10 years. Tiga wadu moga ati waga tago ati aga wakiri nyaga aga wa iguru ni tiga wanado matida makemo sifu ke na yogi aga madakalu. Kate Waruguru, you are doing a good job. I'm supporting you. You are my political darling from today. I've declared. Kanati ya. Do ni ona dreda kugani atiri. Ni ne gudi ida wagi na direct ni di komuhida ni di muiraga ni di muedete is my brother. Nangeni ne guga atiri ne guira kenyata atiri uhuru. Todo ni ora metu ne weira ne anaro hiyo. Todo totigo tora haha tokugaga tokuiraga ginya andu akumatigo thikagireria wira ne anaro hiyo. Please stop being our president if you cannot lead Kenyans. Ni ndreda ko declare uguo ni ndreda gutida tugitida tugikuiraga ati ati ni urahitia you are an arrogant person. Listen. We put you there. If you do not have respect for us, we are going to ask you to leave our presidency. Tika go to era go tida how get to era manam nagani. Okay, to blame our ministers. Odo abere. Kai adwa a kiria a embassies ri. Matigo thikagireria. Barare Namibia rate tatiriri. Ati uhoro ndarenda kuigua ringi Monica Juma ati atidaga kiuga ka ndo kuma tarago thikire. When you have junior officers who don't listen to you, fire them or you resign. Yes. Get off our presidency. We are tired of you. Me, I'm going to start a campaign that Uhuru must go. You must leave that. We are sick of you. Todurire, which language do you want us to use? Urena tuhothere rugere ko Uhuru Muigai Kenyatta imundo ciaku icio amatumbi agicaga ciaku tariu riri aranegenagia ati matire na turamu. Did you know that for the first time riya murathire gwe Trump Uhuru Muigai Kenyatta ri muraikarire na Trump ministers a Trump ni marandika akumatia deka iji nogo gendiga komenta nogo enewi iji kada ciaku ri itire na karamu no caira nyuo na manama matire na karamu. No other made a ministerio. No need a madina, maybe a masokere or a merete, Madiagana Toramu, Nanetu, and Matina Toramu, or soccer the same thing. What is wrong with you, my brother? Niki Hiruna, Emani. Take a den with Coraway Arrogant Nadi, Ricoman. You know, Cardinal in a Moses Curia. Tigo Wadani, obviously, is not a leader. Then you go to Gao, Timuza Maki. This is not a leader. Nada declare you what an reule. Moses Kuria, Trinakeri, Retro Ari Kenya to the campaign. We were in one school. We were campaigning for this guy. Nobody, did I believe in Kenyan politics like I believe in Uhuru Muigai Kenyatta. To arena Moses Kuria to the campaign in Amudu. On a man or a Giatri, the Guridikani. Kario Moses Kuria, Ote Tagira Kayako, Ariagimeko. Moses Kuria was so vocal. They are Horagonea do go to Terawe. Today, Moses Kuria is against you, and you can't read that. You don't see that you are failing Kenyans. I mean, come on. You get off our power. We are tired of you. Kutire higo toge korago na leader tawe. Ne uruto re, umurekeriri arahuru. Nehe. Wewe ikarete hau. Ikanya kumura ihe. Ihisho. Your presidency. We are tired of you. Me, I'm going to ask you kindly, if you cannot rule us, or if you're not a good leader, what did I say? Nago to kobera besa igenyige? Ine? No, limuorgi. Runi ya zire say, nago to kobera besa igenyige. Haingire mkarabu deo. Deko igarkeria. Nye mudo yori. Me, I think let's do this. Me, I'm declaring a war that Uhuru must go. Nia dreda come na kani okojitaka ado okojikatia. Nia tiwa odoragia. I'm not afraid of you. Please leave our office.
We need new leadership, and that is it. I'm for revolution. I'm for impeaching you. I go impeach. No, to go impeach. You're a beneficiary of theft. Impeach yourself first. Tika kugogo wate. Atata kama ni ndugu yangu. Ati hata mimi sijali. Ama namna gani. Ona wene toko kuri ama namna gani. Impeach yourself first. Kero lomanya, Bob. Kero lomanya, Bob. Zahidha, zahidha. Zahidha.